Thibitari-inĩ munene wa Kenyatta nĩ kwigongona rĩa bũrũri rĩa muthenya wa umenyereri wa higo rĩtabanĩirio gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩrĩ ũgima wa higo kũrĩ andũ othe. Bata wa gwĩkĩrĩra ũrigiti wa higo kũrĩ ciana nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, ataramu makiuga mathĩna maya mamwe no mamenyeke o tene ciana itarĩ iraciarwo na marũmbũiyo mataneha. How would this child with a kidney disease present? They would present with not growing, not eating, and sometimes presenting with fevers and presenting with urinary tract infections. Nĩ mweke arwaru a higo moete kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makiona rĩrĩa maretha ũrigiti, ũmwe arĩ gũkorwo mũbango wa ũrigiti wa SHA ũtekũrũgamĩrĩra thogora wothe wa ũtungata rĩrĩa marathambio higo. We are already talking to the package benefit tariff advisory panel. They are undertaking a complete review of the current package, benefit package, and we shall consider adding the third session of the dialysis to be fully covered by SHA. Gũkorwo ũtungata wa gũcenjio higo nĩ ũgacĩrithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũhũthĩtie mũrigo wa arwaru gũthiĩ nja ya bũrũri, no marateta nĩ mũigana wa mbeca iria mathukĩirwo cia ndawa iria mabatie kũhũthĩra thutha ũcio. Once weka transplant wambia ũnyuaga nginya mũico ndũngĩtiga tondũ watiga higo yaku nĩ kũ-rejectwo. Mbeca iria thirikari ĩraheana package rĩ cingĩiganĩra kũrũgamĩrĩra ihinda rĩu tondũ o mweri ona mũndũ nanyua ndawa cia kuma 30,000. That is on the lowest side. Na thirikari iraheana 200,000 na kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩ ona ndawa ingĩ. Ũndũ ũngĩ maratetia nĩ ciringi 500,000 iria SHA iraheana ũngĩthiĩ gũcenjio higo nja ya bũrũri, amwe yao ta Wanjikũ ũrĩa ũrabatara gũcenjio higo rita rĩa gatatũ makiuga mbeca ici nĩ ta itata harĩ mbeca iria marabatara. Na wakinya nĩ complex issues ici tũraiga rĩ SHA ndĩrarũgamĩrĩra. In my case rĩ ndĩranidi milioni 14 na SHA iraheana 500,000 no na ndiũĩ kana nĩ cokete tondũ nĩ rambĩte kũrũgamio. Nĩ marambĩte kũrũgamia mararũgamagĩra tu pediatric ciana ithuĩ andũ agima nĩ tũrambĩte kũigwo nja. Gũthambio higo na wakorwo nĩ gũteithagia mũrwaru, gũcenjio higo no kũhũthie mũrigo wa ũrigiti, no arwaru aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte gũteithĩka kumana na mawatho ma ũheani wa higo. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora yambe atĩrĩrĩ ĩrekaregerie mawatho macio nĩguo andũ mahote kũheo nĩ non-related. And also some cases tarũ ni case yakwa rĩ njĩrĩtwo ndingĩheo nĩ mũndũ wa family tondũ maita maya merĩtĩkĩtwo nĩ ũndũ wa family na antibodies nĩ cingĩhire mũno. Koguo rĩ ndathi gwĩkĩrwo gũthimĩrwo ithimi na tũthimagwo rĩ nĩ irona nĩ mũndũ wa hakuhĩ koguo nĩ noherwo nĩ mũndũ wa haraya. We are also working on developing a transplant policy that will allow even donations from non-relatives. Gatagatĩ ga ikuũ iria ciumanaga na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, mĩrimũ ya higo nĩyo ĩracangĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa ikuũ ici, ũhoro ũrĩa ũronania bata wa thirikari gwĩkĩrĩra na kinyi ũrigiti wa higo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitari-inĩ mũnene wa Kenyatta, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.